Ndundu ino ya atongoria a kiama kia mabũrũri-inĩ mathiĩte igoti-inĩ makĩenda igoti kũrũgamia athuri arĩa marekũĩrwo gũkorwo magĩtabania magongona ma ũgĩkũyũ mehumbĩte mathaga mahuanaine na marĩa mehumbagwo nĩ athuri a kĩama mũgarũ na ũtongoria na mĩtaratara ya athuri a kĩama kia mabũrũri-inĩ. Ya kuga atĩ kĩama kĩama nĩ kĩrĩkũ tondũ kwĩna ciama nyingĩ na marekĩra uniform teno twĩnayo magathi makeita kĩama kĩama nĩraigua nginya arĩa angĩ maratuĩka no mekũgimaria atumia na kĩrĩa kĩngĩ. Kwoguo kĩrĩa tũthiĩte igoti-inĩ ti bara twĩna research no nĩ tũrenda thirikari identify athuri arĩa a kĩama kĩama kĩrĩa gĩ kĩama biũ tondũ ithuĩ tũrĩ athuri registered na twĩna return tũcokagia na gwĩ thirikari na kwoguo ithuĩ twathĩkagĩra nginya thirikari ĩrĩa ĩkuo. Kũringana na wakiri Fred Kimani ũrĩa ũtongoretie mawakiri angĩ atatũ igoti-inĩ rĩa Kiambu marauga kũrĩ athuri marutirwo kĩama-inĩ kĩa makumana na kũregenyũka kwa mĩtugo yao, angĩ matongoragia ikundi na ngwatanĩro iria ciahingirwo nĩ thirikari no rĩu maregerekania na athuri a kĩama kĩama. Njĩro tũronire nĩ njega mũno mũmemba wothe wa kĩama kĩama tondũ kĩama kĩama nĩ society onokorwo mũndũ kũingĩra kĩama aingĩra naguo kwa mbũri rĩu tondũ nĩ makĩtire na ithuĩ no nginya twethe tũrĩmenyaga twacamania kana magongona magĩkwo rĩ tũrĩmenyaga mũndũ witũ nũ tũraigire andũ aitũ mekĩre baji ĩno ĩkĩrwo nĩ mũndũ wothe wa kĩama kĩama na nĩgetha andũ acio magatabania magongona mau tondũ tũtingĩtĩkĩra mekĩre baji tondũ ithuĩ tũrakĩheana na cina namba tukamenyaga mikora nĩ irĩkũ cingĩrĩire rũrĩrĩ rwitũ irenda kũruta magongona maitũ matarĩ na rũtha rwitũ. Rĩu marenda magongona ma kĩama matige kwĩgerekanio mathaga ta gĩtukũ shati na mĩthĩgi ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ athuri a kĩama kũgitĩrwo. Igoti rĩheane mũkana kũrĩ andũ acio matige kũruta magongona mau matagerete mwena witũ tukamathuthuria tukamenya magongona ma mũthemba ũrĩkũ na mũndũ ũcio ũraruta magongona mau tũmenyeka nĩ mũkinyanĩru tondũ thĩinĩ wa structure itũ nĩ ĩrĩ marũngo na magongona marutagwo nĩ andũ arĩa mahingĩtie marũngo marĩkũ. Ũngĩgĩkorwo ndũthiĩte njanjĩre ũkagĩa na marũngo mau he magongona ũtangĩruta na wahota kũhĩtithia andũ aitũ nĩkĩo gĩtũmĩte tũthiĩ igoti-inĩ. National Chairman Ndung'u Ithuma Patrick na twĩna ngamini mũnene national Kinyua Kabira nao nĩ ndĩraigua andũ angĩ matũramahenagia andũ gũkũ atĩ nĩ patron national patron no ndarĩ na nĩ waigua igongona ndarĩ arathimĩrwo mũthĩgi. Gũkĩrĩ ũguo athuri nĩ matambũrũkĩtie guoko gwa thayũ kũrĩ arĩa maramũrĩkwo gũkũ atongoria a mĩaki kũrĩ athuri aya marekũĩrwo marĩ maratarwo kũmamũkĩra mangĩcoka kĩama-inĩ na gũtabanio magongona marĩa mabatiĩ ũmwe agĩcoka. Rĩ ihoya ritũ rĩa kĩama atĩ athuri arĩa angĩ marakoragwo menjere ĩngĩ ĩrĩa ĩtararũmĩrĩra kĩama ũrĩa gĩthiaga ithuĩ twĩho kũmamũkĩra nĩgetha tũtwarane njĩra ĩmwe. Thathaia Ngai tha. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagwe Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.